Makiria ma arutwo 300 kuma kaunti-inĩ ya Murang'a ni magunĩkĩte na kothi cia moko kuma kũrĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege ũrĩa ũrĩtie ayuthi mahĩmbĩrie kothi ici iria cionekete irĩ na ũguni mũnene matukũ-inĩ maya. Atĩ mwanake ũcio na kothi ĩyo no ahote kũmĩrĩra to nginya eterere andĩkwo. Na koguo ũmũthĩ graduate na kena irito itu 350. Programu ĩyo twamĩambĩrĩirie kuma 2018 no covid yoka tukĩamba kũmĩhĩtũkia hanini na nĩ graduate rĩu ciana akuĩ ciana 2,000. Na tumesoma poa. Carpentry ni kosa ina watu wengi like tunapenda hiyo. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ aikari a matũũra matiganĩte nĩ mateithĩkĩte na motungata ma ũrigiti ũtarĩ na marĩhi rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩtwarithagio na mbere nĩ Seneta Irũngũ Kang'ata. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ndahota kũrigitwo thĩna ũrĩa nyuma naguo thĩinĩ wa Gaturi primary, nyuma na thĩna wa kũimba kũgũrũ nĩ ndaheo ndawa nĩ njũĩ nĩ ngũhona tondũ Ngai e mbere. Niĩ nĩ ndathondekwo na rĩrĩa ndathondekwo nyuma na mĩrimũ mĩingĩ no ndaga gũtirĩ ndawa ndaga na maitho nĩ ndathondekwo. Nao arutwo makĩria ma 90 kaunti-inĩ ya Meru nĩ mahũrĩtwo njeki na ũteithio wa mathomo ma kothi cia moko rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na Ngeretha. Amwe a arutwo aya maikarĩte mĩciĩ kwa makĩria ma mĩaka 5 matarĩ na wa gwĩka na maugĩte iroto ciao nĩ ciarahũrĩtwo. Kwĩna mwana ũrĩa nja ũtwĩre nja for the last 6 years na mwana mũme mũno na mwana ũkũrũkĩte, lakini tukethera tutina transition hii njega. We are educating a generation etemba kuona kwa competitive in the future. Nasema asante kwa kutusaidia kwenda shule. Kuna watoto wengi wamekuwa kwa hii hali, wamekosa karo ya kulipa shule. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari na ahũthĩri a barabara nene ya kuma Embu gũthiĩ Makutano nĩ macakaĩte wongerereku wa ikuũ iria iraumana na mĩtino barabara-inĩ ĩno na morĩtie ministry ya ũkui na waki wa barabara ĩmũrĩke thĩna ũyũ. Boda yuthi no ngũmera oya kibikibi ĩkĩra helmet kĩongo tondũ wagwa boda yaku ĩkoragwo kĩ impact ya gũikagia mbere ũkahutia thĩ na kĩongo. Ogo no njũria yuthi arĩa aciarĩtwo magũra mwana boda ndũkareke ime mũciĩ atarĩ na helmet. Ikuũ nyingĩ iria cionekaga Mwea ikoragwo nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngari cia mĩraa iria ciũkaga gũkũ itwarithĩtio nĩ andũ makao mabarate kuma tena ciongo njega. Na rĩrĩa andũ njokerera moka moraga andũ mitũ macokaga makora na akorwo ti kũra moro na matwaro borithi makabe borithi kĩrĩa maramabe magoka makĩinũka. Ngĩribotera Inooro TV Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.